Tũgathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inoro TV. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩria maũndũ marikĩru mũno megiĩ bũrũri ũyũ witũ na megiĩ maũndũ metĩtwo ungumania. Nĩ tũrona andũ magĩtwarwo igoti-inĩ o rũcinĩ o rũcinĩ, no mũndũ ũratwarwo igoti-inĩ ona ũkĩmũroraga Aratheka mũno. Ũkona mũndũ ũyũ Nona ũrĩa Chumwa agũthekaga. Aratheka makĩhũrana high five na andũ arĩa angĩ kũu ũguo, karigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũmaku, mũndũ ũyũ nĩ araigua ũritũ wa ũhoro ũrĩa wĩho, kana no imakia thia tũrareherwo haha tuonagio njamba ya wĩra? Twĩna Engineer Joshua Toro, twĩna Mama County Kiambu, Gathoni wa Mũcoba, na ningĩ Mami Mwega, Mama Care na Mami Mwega, tũrĩmwĩtaga ũguo, Mwoka Faith Gĩtaũ. Atĩrĩrĩ, Chumo athitangwo mũrĩ o kuo, ĩtiguo? Mũrĩ o kuo, mũtinauma narĩ mũmwĩte, kaĩ oversight yarĩ ndũĩ? Nĩ kwanja twarĩhagio bill ya thitima 20,000, we ũrarĩhagio cigana? Na andũ a token. Na andũ a token. Ũgacumĩkio thitima. Nĩgetha mũmenye kamiti cia mbunge nĩ ireka wĩra na nĩ iraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, niĩ ndĩ kamiti-inĩ ya energy na nĩ twetire KPLC nĩ ũndũ wa transformers icio iria ciarĩ mbuthu, iria ciarĩ mbuthu, na nĩ ũndũ wa kuongerera charges cia thitima. Na no njuge haha, we did our own investigations, ũgakora atĩrĩrĩ, na to aya aiki, ona KPC, Kenya Pipeline Corporation, nĩ ũraririkana Kũu atĩ nĩkuo hetwo. Kũrarĩ ona kĩũndũ kĩngĩ, tũkĩreherwo bairũ icio and we went through one by one by one by one, ũgakorerera atĩrĩrĩ, ta rĩu ũhoro wa transformers ici rĩ, ndwekĩkire, ti hĩndĩ ũrekĩkire. Wona ti hĩndĩ atĩ iragũrirwo, nĩ nyamũ ciagũrirwo mĩaka 4, 5 mĩthiru. Ũhoro wa KPC valves icio ciagũrirwo mĩaka 4, O 5 mũtarĩ mbunge. mĩthiru, ona tũtarĩ mbunge, ona arĩa me MDs ndagĩka ĩno matarĩ ho, nĩ andũ angĩ. Nĩ wanyita? Nĩ andũ kĩ angĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, no mũhaka kuoneke nĩ kũrekĩka ũndũ, na nĩkĩo ũririe atĩrĩrĩ, nĩ aya ĩ kana nĩ angĩ marahithwo? Reke Atĩ ngumbũrĩre aya haha. Aya matuĩkaga nĩ decoy. Aya reke ngwĩre. Aya nĩ imakia thia. Ici haha gũtirĩ ũndũ muonete inyuĩ. Ma nĩ Maũndũ matũ. nĩ mekumĩra Hĩa na nĩ nĩ iroka. mekumĩra. Arĩa mareciria atĩ matingĩhutio, acio nĩo mekũhutio. Why? Because ithuĩ ta committee we are digging deeper kũmenya ona angĩkorwo ici nĩ ciarehirwo rĩ, ciarehirwo nũ? Twĩ hamwe? Teke nyambe ngũrũgamia hani Michael, twatigana nĩ ndecirie ngĩaria na one of the retired engineers, aranjĩra atĩ ndeto icio cia transformers rĩ, when rĩu ĩgũtigĩkagio tender, kambuni iria ciĩkirwo tender itigĩceragĩrwo. Arĩ timu ĩmwe arĩa macereire kambuni ĩyo ĩrathitangwo, kĩarĩ nĩ pan paper ũrĩa yahanaga yatiga gũthĩa maratathi. Kĩberi. Kĩberi. Makorire gĩkambuni kĩu gĩ kĩberi, magĩkĩandĩka riboti makiuga gũtirĩ na a functioning company, ndĩrĩ na capacity ya gũthondeka, na makĩrehe riboti gũkũ. Rĩu kĩu ũragweta kĩu rĩ, gĩgĩtũmana rĩngĩ, waigua kĩu wagweta kĩ gũgĩũka ningĩ riboti, kambuni nĩ njega ona no ĩhote, makĩheo wĩra. Rĩu ũcio wandĩkire riboti ĩyo, ya kerĩ, reke ngwĩre, no ekũnyitwo. Ĩrĩa ĩngĩ rĩu ningĩ to ũguo Michael, no, igĩũka transformer booth na igĩtuĩka nĩ testwo nĩ Kenya Power, igĩtuĩka ningĩ nĩ njega, wanyita? Ĩyo ningĩ gĩgĩtharanio gĩgĩtwarwo magoti-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ kwĩna kambuni ya constitutirwo gũkũ atĩ nĩ ĩrathondeka transformers na nĩ maheni, irauma na gũkũ India, ĩgacoka ĩkaheo waiver ya 20% tondũ atĩ transformer ciao marathondekera thĩinĩ wa Kenya. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũhoro ũcio. Rĩu ona tiga Rĩu ndĩrakũmakia waiver. na niĩ ndirĩ thĩinĩ wa energy committee. Rĩu tiga Rĩu nĩ more waiver, empowered. tiga waiver, kũrĩhwo makarĩhwo gũtarĩ kĩndũ gũtarĩ maderivĩte. Kĩndũ maderivĩte. Believe me you, na tũnyitĩte Uhuru ũũ, tũramwĩra go Uhuru go, tondũ haha no mũhaka hanyitwo andũ na mekũnyitwo. Rĩu ti aya mũrona haha ũguo. Koguo ti Angĩ Achumbo, nĩ angĩ. mekũnyitwo, angĩ mekũnyitwo, mũkũmaka mũno. No, nginya rĩrĩ, arĩa me thirikari-inĩ kũrĩa. Nĩkĩ matarĩ maranyitwo? Pole, Karĩ pole, igongona rĩa pole, Kĩbaki. pole, Atĩrĩrĩ, pole, please, pole. reke njoke harĩa mheshimiwa Toro. Nĩho ndĩrenda njoke atĩrĩrĩ, NYS tũkĩrwo gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ndeto mũkuona ciũkĩte nene mũno. Atĩ rĩu tiga ũyũ ũrekeirwo mirioni 60 mũmwĩkĩrĩrire nĩ mũkũmuona. Ona ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twaigua nũ. Gũkerwo atĩrĩrĩ, rĩu tiga ũyũ mũrona haha atĩ cukari ũyũ mũronire atĩ wĩna mercury. Ona mahei ũhoro ũyũ wa kũrehe cukari ũyũ rĩ, nĩ mũkũmuona, tũtirĩ tũramuona na maitho maya. Ũcoke ũtwĩre atĩ rĩu tiga transformer ici, ona ũyũ mũheani wa tenda ĩno mugi mũhũri thimũ nĩ mũkũmuona. Tũkamuona rĩ? Nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ, kari makiathia tũrehagĩrwo. Mutimagwete marĩtwa one by one na muge motion ithie mugitwara report muge ng'ania na ng'ania kirio na ng'ania na ng'ania na ng'ania na mugithie kuga ũguo rĩ, andũ acio makorwo manyitĩtwo to ti parliament ĩnyitaga andũ. In fact, korwo tiga nĩ report itũ tũrarutire rĩ, mũtingĩronire maũndũ maya marathiĩ na Koguo nĩ wĩra wanyu. So it is us na bado no tũrathiĩ step Ĩyo by ĩyo nĩyo step. Point yakwa na tutige kũ lose point ĩrĩa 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 niĩ ndĩ nayo atĩ inyuĩ parliament nĩ mũkũruta wĩra, no ti inyuĩ mũnyitaga andũ, ti inyuĩ mũtwaraga. Kwĩna DCI. Gũtirĩ, ti inyuĩ mũtwaraga andũ magoti-inĩ. Amu ĩno ya DCI ĩno rĩ, gũgĩgakinya committee ya parliament ĩruta report ĩyo rĩ, makoragwo moĩ mbere, gũtirĩ ũndũ matoĩ. Anti corruption mũtirĩ ũndũ matoĩ, makoragwo moĩ, mareterera parliament, marehitha na parliament nĩkĩ atĩ nginya parliament ĩka pass yuge rĩu andũ aya manyitwo? Mareterera nĩkĩ? Tondũ haha nĩho hena disconnect, Faith na wa Mũcoba. DCI na anti corruption rĩ, mehithaga metereire parliament ĩgeka atĩa? Yarie. Ĩkaria. Ĩrĩ tikĩo Rĩu yaria rĩ, nĩguo mekwambĩrĩria gũteng'era. Rĩrĩa gũkũrire. Na rĩu nĩkĩo ndĩrauga president rĩ, ndangĩhotana na ufisadi angĩkorwo ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Parliament tio investigator, nĩ ma investigator no tio arrester, tio matwaranaga magoti-inĩ. Ono riboti maheanaga. Nĩ riboti maheanaga, no nĩ waiguaga mehithaga behind parliament. Rĩu koguo andũ arĩa mena powers na mbeca rĩ, if they go round mageria gũthiũrũrũka MPs rĩ, kamĩtĩ icio mathiũrũrũka, riboti yaga kuma njega rĩ, nao arĩa DCI na anti corruption nĩ ona parliament rĩ, ndĩneka atĩa, ndĩna vindicate andũ aya. Koguo rĩ, makeoga moko makoiga atĩrĩrĩ, parliament rĩ, ndinona andũ aya mena mahĩtia. Nĩkĩo waigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, parliament nĩ yarorire ũhoro ũyũ. Wanaigua andũ makiuga parliament nĩ yarorire ũhoro ũyũ na ndionire ndĩna mahĩtia. Koguo jukumu ĩrĩa nene rĩ, na parliament mũtika lose focus na mwĩre president atĩrĩrĩ, act, oya thimbu ĩrĩa ndungu, buta andũ wĩra. Ta rĩu niĩ ngenaga No mũno. nyende gũkuongerera Ta rĩu ngwĩre, there is one time EACC twametire, twamaingatire kamiti-inĩ tondũ ũhoro ũrĩa maratũhe rĩ, tiguo twĩ naguo. Abaigũrũ. That's the point. Atĩrĩrĩ Gathoni, Yes, Gathoni, yes. tũiguaga atĩrĩrĩ, na ũmũthĩ tũkũmũthekera, njũĩ nĩ maratwĩonera, ndũĩ kĩmũrĩ twaragia mũthenya atĩ mwerirwo atĩrĩrĩ, so and so will be speaker, so and so will be deputy senate Ũguo nĩguo merirwo speaker, hau hatirĩ kwaria. this will be majority, this will be whip, this will be what. Koguo andũ aya nĩ appointees a executive. Rĩu kĩrĩ gũkerwo atĩrĩrĩ, thĩna wanyu wĩ thĩinĩ wa management na majority leader Aden Duale. Is it true? Thĩna witũ wĩ tũkũnia tũrĩa ngwĩrire. Nĩ tatigo tũu rĩ. Tũrĩa ũgwetire. Tũkũnia tũrĩa ngwetire, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. No korwo president nĩ arenda kũruta wĩra ũthere, Andũ acio ĩtuwe wamaheire no wĩra. mũhaka athengie tũkũnia tũu. Ĩtuwe wamaheire wĩra. Na nĩguo ngwĩrire atĩrĩrĩ, amaheaga wĩra nĩgetha thirikari yake yambe ĩcetũ. Rĩu nĩ kahinda ga kũmaminjanja one Nĩ by mathirĩ one. arĩhaga? Akĩmaikagia nja, akĩmaikagia nja one by one. If he doesn't do that, he will not work. Let me tell them why. Na hau wa mũico marho ndoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũteithia president. President rĩ, ndangĩũkĩra ũmũthĩ abute Duale. Inyuĩ rĩ, nĩ inyuĩ mũkũrehe vote of no confidence on Duale kana mũndũ ũrĩa ũngĩ, muge rĩu ũyũ rĩ, ndararuta wĩra ũrĩa Ta rĩu president wĩra ũrĩa arenda, Mũcabu ũrarutirwo. na nĩ tũkũmũbuta. Toro wa cukari. Wa Wa cukari. Wĩra ũrĩa mũnene ũrarutirwo wa cukari, One. Wĩra ũcio ũrarugĩtwo nĩ mũndũ. Na nĩ mũmũĩ. Na mũndũ ũcio akaruga wĩra, akaruta wĩra ũcio wa gũtukania andũ, nĩguo akũhorania andũ. Mũkĩmũĩ. Akahorania mwena ũyũ, akahorania mwena Ta ngoma ũyũ, akahorania mwena ũyũ, agacoka akamũceti mbunge, akamũceti na agaikara hau rĩu eterere. Na Inyuĩ tondũ nĩ mwĩkarange na manyu. mũkĩmũĩ, mũrarega kũmũthengia nĩkĩ mũkĩmũĩ? Ndũĩ amwe aitũ twĩ njũka. Mũtiarie. Tũrerwo twaria rĩ, tũrerwo twaria rĩ, ĩno nĩ njũka, nĩ ũkũndihwipwo. Ndũrihwipwo, Rĩu ĩ, kwĩna ũndũ. Thĩna wa mũnene nĩ tũkũnia tũu tũtũraga twĩigĩrĩire cianda-inĩ ciake. No mũhaka eribaribe ũguo ambe amagethengie. Tareke ngwĩre ũhoro wa cukari watwarirwo ũguo, mũrigo waigĩrĩirwo kanini kega, mheshimiwa. Na nĩguo Gũtuĩka gũtirĩ marutĩte wĩra mwega. Na mũthuri ũcio nĩ marutĩte wĩra onokorwo ndirĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Yes. Nĩ njũĩ tondũ wiki icio ciothe twatũraga ithuothe kamĩtĩ. Niĩ ndĩ wa ICT, koguo ona twacindanaga rumu, nĩa maraingĩra rumu ĩno mathiĩ Ĩni. mĩcemanio, nĩa marathiĩ ĩno, aya nĩ tũmatũraga mĩcemanio. Kanini kega maruta wĩra thĩinĩ wa komiti ĩyo na makĩmenywo harĩa marorete, he mũndũ wamategaga mbere na nĩ beneficiary ya ya cukari. Cukari. Koguo kwĩna andũ mwĩnao mbunge Yes. na nĩo mararehe cukari Na ũyũ. nĩo mararehe cukari Na ũyũ, nĩho na nĩo ona tũtingĩhota Rĩu kwaria bunge. Na Nĩguo tũtingĩaria tũkirakiria. bunge, tũtingĩaria bunge nĩ gũkayakaio. Rĩu Nĩkĩo tũrenda Na nĩo tũrenda rĩu mũnene eyaũre, na nĩkĩo tũrenda atwĩte PG, atwĩte PG na Rĩu atwĩtĩkĩrie twarie. Ti thutha wa kwĩrwo ũhoro- atĩ mũtigie ba gwitũ, ti kwĩrwo atĩ anga we ndũkarie, wearia wearia, atwĩre andũ akwa ĩ nĩ inyuĩ thigari ciakwa ĩ. Githĩ tũkĩoya kura tiguo twoigaga atĩ thurai ngatuĩka thigari ya president kĩama kĩa Jubilee? Atwĩtĩkĩrie tũmwĩre kama ilivyo, kama anataka kutoboa, kwa sababu president araruta wĩra mwega, no nĩ kũrĩ andũ maramenya arorete haha makaguthũka mbere, makebanga, makarĩa kĩrĩa mekũrĩa, magekĩra kĩrĩa megwĩkĩra, Mũhuko. Magacoka magoka gũthaka PR PR kũrĩa mbunge, maikaraga ta andũ mararũmwo nĩ thuraku. Njenga nĩho Na ndĩroiga ũrĩa atĩrĩrĩ. No nyende gũtheria haha njuge atĩ kamĩtĩ ya ĩrĩa ĩtongoragio nĩ kanini gũtirĩ mbeca maheirwo. Niĩ hau no No ndĩmatetere. makanĩre. Nĩ marutire wĩra ũrĩa wagĩrĩire, no tũkũnia tũu tũragwetwo nĩ mũhecimiwa Riboti yagĩthũkĩire nĩo kũ? Mokire makĩmĩthũkia, gũgĩtuĩka Riboti atĩ gũtirĩ yagagaĩire wĩra ha? mwega. Kagwĩ kĩndũ gĩthũkagio gĩtarĩ na ĩgĩka mbeca. atĩa? Tondũ wa rĩrĩ, tondũ wa rĩrĩ, mheshimiwa, Gũtarĩ na mbeca No ithuĩ citĩtwo. tũkoragwo mbunge na nĩ tũmenyaga rĩrĩ kĩ environment gĩacenjia, nĩ tũmenyaga ona kũrĩ andũ twĩranaga ũngĩona ũrĩa agĩikara ta mũndũ ũrarũmwo nĩ thuraku, he kĩrĩa ameretie. Nĩ mũne- Tũkĩranaga tondũ he mũndũ ĩni Nĩ ũkuona mũjumbe- nĩ nĩ ũkuona ũkuona mũndũ mheshimiwa ũyũ- ũrĩa araikara ũguo, ũkona ũyũ ena mũndũ ũrugarĩ. ũyũ ũyũ haraini ĩrĩa oima ti raini ĩrĩa ũrĩ we. Niĩ- Reke njoke Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩama gitũ kĩa Jubilee twĩna patron witũ, na patron witũ nĩwe ũratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ekũrũmia hĩa tũmĩrĩrie mate mateke. Ndwara. Na nĩ ageretie kũrũmia hĩa, no arĩa maramũnyitithia hĩa ĩyo rĩ, nĩ mararekereria makĩmenyaga. Rĩu reke ngwĩre ũhoro wa ma, let me tell you the truth, we are all waiting kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ andũ aya kamĩtĩ-inĩ ya energy, tuone nĩ makinya marĩkũ megũtacũkio KPC, ĩtagwo KPC kana KPA? Pipeline. Kenya Pipeline. Pipeline. We are waiting tondũ kũu nakuo mbeca iria Atĩ, ciũrĩte cia nĩ mũingĩ nĩ mbeca nyingĩ cigana mũno. irĩtwo kũu? Acio. Ta reke ngũrie kĩũria, ũreciria nĩkĩ gĩtũmĩte bairo ĩyo ĩrege kwamba kũrutwo na nĩ ĩrahĩtũkire kamĩtĩ-inĩ? Ta njĩra. Kwĩna mũndũ ũkinyĩte. Na acio nĩo matũmĩte nginya Karĩa matũraga biacara-inĩ icio cia maguta. Nginya tũingate Arĩa EACC. marahingũra ma petrol station gũkũ o haha wathiĩ no no Rĩu no nĩwoka nĩwoka no. nĩwoka Faith, point. Take mheshimiwa Point take ya mheshimiwa mheshimiwa nayo. Tũkĩmoĩ. Take Tũtige mheshimiwa tũranie kũhũrwo atĩrĩrĩ. tũhũ. Tũtige kũhũrwo tũhũ. Tũtige kũhũrwo tũhũ. Tũtige Faith, gũtũhũra ithuĩ Faith, MPs a Central. ta Mũgĩkiuga atĩ andũ a Central nĩ makirire, No tũtiaragia. no rĩrĩ, no rĩrĩ, Ai. abotige botige na mũranjokia o harĩa njũririe. Ndoria atĩrĩrĩ, karĩ makiathia tũkĩrehagĩrwo, angĩkorwo mũratwĩra nĩ tũĩ ng'ania gakũnia kana ga cukari rĩ, nĩ tũkoĩ gakũnia kana ka Atĩ nowe maguta wathire rĩ, akĩheo wĩiva. Nĩ tũkoĩ. Ga cukari. Koguo arĩa tũrareherwo nĩ imakia thia, tũgacoka tũkoria atĩrĩrĩ, tũtanoka he mheshimiwa, mũrauga nĩ tũramũhũra MP A Central. a Central. Ĩĩ, mũtwĩraga tũtiaragia. Arĩa angĩ rĩ, arĩa angĩ Twaragia kwaria. Arĩa angĩ rĩ, mathiaga magaikara thĩ ndundu ciao, magaikara ndundu ciao, makerwo na hana tũtirathiĩ wega, rũciũ tũgĩũkĩra ithuothe tũkorwo tũkĩaria ũũ. Inyuĩ mwĩrĩga gwĩtwo rĩ nĩ mũnene wanyu. Kenya heana point hau ĩrĩa ngwendaga kũheana. Niĩ ndinoiga atĩ MPs othe nĩ oru, kũrĩ makoragwo na commitment. Na ngũcoka point ndoiga atĩrĩrĩ, bairũ ĩyo ya energy ĩyo rĩ ĩkinyĩtwo rĩ, nĩgetha ndĩkambe kwamba kuma rĩ, ĩna facts ciũĩkaine, na toro facts icio mũkũruta nĩ ciũĩkaine na DCI rĩ na anti corruption rĩ, before parliament ĩrutĩte report rĩ, mararega kũmove nĩkĩ? Tondũ ũhoro wa kwĩhithaga na ndoiga andũ aya kwĩhithaga atĩ parliament ndĩrĩ ĩraruta riboti, riboti yatuĩka doctor mbeca ciaitwo rĩ, yoima ĩka exonerate andũ. Andũ anti corruption, DCI magaikara makoiga atĩrĩ, parliament rĩ ĩroire gũtirĩ na mahĩtia. Kenjuke point ya de-whipping, rĩu nĩ hĩndĩ ya kinya. Gathoni wa Mũcoba, ndũgetigĩre gũtuĩka de-whipped. Aria the truth, tuĩka de-whipped. Tondũ rĩu kuga atĩ waria nĩ ũgũtuĩka de-whipped rĩ, kaĩ kamĩtĩ ĩyo rĩ nĩyo ĩna bata kũrĩ kwaria kĩhoto? Let us agree ũtuĩke de-whipped. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa tũroiga Central Province members of parliament makirĩte rĩ, ĩkani ũguo ĩ, mũtigeterere atĩ nginya party leader ageta atĩ PG. MPs ya goodwill arĩa marenda gũteithia Uhuru rĩ, mũcokanĩrĩre muge atĩrĩrĩ, ici nĩcio points iria twĩ nacio. Ng'ania nĩwe ũragiria wĩra wa Uhuru wĩke atĩa? Ũrutwo. Ũrutĩke thĩinĩ wa mbunge. Na meta nyũmba cia Na, mohoro. na andũ nĩ ĩni mwĩte nyũmba cia na andũ nĩ moĩkaine na marĩtwa. Name them. Ng'ania nĩwe ũragiria wĩra ũrutĩke, ng'ania nĩwe ũragiria wĩra ũrutĩke, na tũtikwenda ng'ania akorwo whip kana majority leader kana deputy. Nĩ tũkwenda andũ aya kĩama kitũ kĩa Jubilee tũcemanie PG tũthure andũ angĩ. Mũretigĩra gwĩka ũguo nĩkĩ? Ona tiga waturuta ũhoro Goodwill. Kanua rĩ, Gathoni, we nĩ ũĩ MPs a Central nĩ twĩna gĩikaro tũbangĩte ithuĩ enyewe. One sawa. Ithuĩ enyewe. Gĩtangathe haha. Ĩĩ, nĩ ndĩrauga. Gĩtangathe rĩu. Nĩ ndĩrauga, in fact twarĩ tũcemanie last month. Mũthenya ũrĩa twacemanagia ũgĩũka kaũndũ ũguo tũkĩamba gũcel. Tũkona mbeca cia Ĩhĩ, ti mbeca ona. Oh. Hĩndĩ ĩno nĩ ithuĩ tũrerĩhĩra. Mũndũ arathiĩ arĩhe mũkawa we mwenyewe na ũrĩhe irio ciaku we mwenyewe, tũikare thĩ twaranĩrie, twĩrane tũgũ support president witũ atĩa na njĩra ĩrĩkũ. Nake aigua hĩndĩ ĩyo nĩ egũkana na nĩ njũĩ no agoka, nĩ agoka nĩgetha nake tũmwĩre kĩrĩa twĩ nakĩo ngoro. Kwĩna tũkũnia Tondũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka- tũramenyire atĩrĩrĩ, Tũkũnia tũu nĩ andũ aya tũmwĩtagĩria. othe rĩ, gũtirĩ andũ mataracemania. Ona tũkũnia tũu ũraigua rĩ, tũtũ tũkoragwo petrol stations ciothe nĩ ciao, nĩo makoragwo na cukari, nĩo marehaga, othe nĩ macemanagia. Tũra realize ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahatĩrĩrio, tũtiracemania, tũtirauga kĩrĩa tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. So we have decided MPs a Central nĩ tũgũcemania na nĩ tũgũthiĩ handũ keheri-inĩ na nĩ mũgũkaigua very very soon. Tũthiĩ tũtirathiĩ twĩrane kwaria siasa na cia tũtirathiĩ 2022. kwaria Rĩu nĩ wa- siasa rĩu cia nĩ waria, 2022. rĩu Maũndũ macio ũraigua rĩu nĩ waria, tũkĩnegena. rĩu nĩ hĩndĩ waria. Na nĩ tũcemanĩtie ta maita mana. Ĩ arĩa rĩ. Tũtũ twĩkaga ũguo ĩ, ta rĩu nĩũigua nĩ twaria twĩna mũcemanio, twanjagĩrĩria gũcocera. One. Rĩu ona no makinyie kwĩ mũnene atĩ andũ aku maracemania gũthiĩ gũkũbangĩra. Ũguo nĩguo mekaga. Rĩu mũnene akinyĩrwo nĩ ndeto, akinyagĩrwo nĩ ndeto iria itarĩ cio, na tũkũnia tũtũ nĩ tũramenya ũrĩa tũreka. Wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra Central Kenya mũtirĩ na leadership cohesive. O mathiaga Mombatha, githĩ matirathiĩte? Yes. Semiarid, sijui what leaders. Ĩĩ, nĩ marathiĩte. Makanyitana acio no manji othe othe makanyitana Mombatha, na nĩ marakorwo nginya na sponsors arĩa mamarĩhagĩra mĩkawa. Ithuĩ tũngĩcemania na haha witsa Nĩ mũrenda kwagarũra thirikari. Ĩragwo rũcinĩ atĩ nĩ ũrathiĩ mũcemanio ũyũ kũgĩra kĩ? Ĩ, ndũgathiĩ, tondũ kũrĩ mũndũ ũthire ekĩra majira handũ hoige marathiĩ gũcemania nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũthondeka rĩrwĩ itũ ya Laikipia, ya Murang'a, ya Nyandarua, ya Kiambu, tũteithĩke. Mathiaga kuga mathiĩ gũcira cia 2022. Rĩu tũrendwo tũtigacoke kwaria cia 2022 na tũtiraria. Ona Inoro ndamera matikanjũrie cia 2022. Okay, tũrathiĩ kwaria niĩ na Faith. Tũngĩnyitana rĩ, tũngĩteithania atĩa? Tũngĩnyitana na Faith tũthiĩ tũkahoe indo cia gũteithia andũ a Nyandarua rĩ, tũngĩiguĩkana tũrĩ aritũ kidogo gũkĩra mũndũ kĩũmbe kĩũmbe. Kamũingĩ. No tũkũnia tũu no mũhaka twambe Nĩ mũgatũingata mũcemanio wanyu? Na reke ngwĩre, tondũ gĩtũngũrũ gitũ nĩ kĩrathiĩ gĩkĩambataga rĩu, rĩrĩa kĩrĩambata nĩ mũrĩtũigua. Atĩrĩrĩ, ona gĩtũngũrũ gĩkĩambataga Rĩrĩa kwambata, ona rĩrĩa kĩrĩkwambata nĩ mũrĩtũigua, tondũ tũtigwĩtĩkĩra. Niĩ kwanja ndingĩtĩkĩra Gĩtũngũrũ president saumu. witũ, Oh. president witũ wa kuma gwakwa Kiambu Ĩĩ. ahunyũrwo tamu yake ya mũico, na Ahakwo nĩguo gĩtĩ kĩu gĩko. tũragĩcaririe na no hinya. no na gĩtũngũrũ kĩanyu gĩkĩambataga rĩ, mũndũ nĩ agũikara thĩ eyũrie atĩrĩrĩ, nĩ gĩtũngũrũ kĩ sumu ĩ, gĩtũngũrũ saumu ĩ, nĩ gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ Kana kana nĩ kĩa kĩa white. mahuti? Kana nĩ Tondũ wa rĩrĩ, pilipili Nĩ kĩa hoho. garlic. O thĩinĩ Kana nĩ hoho. Ĩ, kana Pilipili hoho. Ĩrĩa ndunde kana ya yellow? Atĩrĩrĩ, Kĩu tondũ kĩarani gĩtagwo comment. Kĩrĩa kĩrĩragia maitho. Tondũ Kĩrĩa kĩrĩragia maitho na matũ. O thĩinĩ Nĩkĩo wanyu. ndĩrenda kĩambate, tondũ wona kĩambata, niĩ tani kwanja ndatia ndarakara, njaragia ma, na niĩ ndũrĩirwo kwaria ma, na nĩ No, we no. we ndũrĩte ndĩ mũtangathi wa kwaria ma. Ona Ona ndå ndä hakuhä gå kå ria kä å ria kä rä a gå kå rä te no kä å ria maiko no tå rie atä we wanakorwo thä inä wa security ngågeragia kå ria atä rä rä ä twä haha rä u twarie biå kawe munene ata accessaga intelligence report ä tondå rä rä no nginya erwo we mwene twanyite riboti wakorwo toguo wagweta. Riboti ĩno ya KPC ũguo wagweta we mwene ĩndarĩ na access. Mwirire problem yake rĩ Ararega kwact nĩkĩ? Political burdens nĩcio iramugiaga, tondũ reke Na rĩu nĩ araciga thĩ. Ũgĩcaria gĩtĩ nĩ ũrora ũkona atĩrĩrĩ, ta rĩu reke ngwĩhe example yakwa. Ngĩcaria gĩtĩ rĩ, he mũndũ itangĩenda tuonwo nake metha-inĩ ĩmwe kwaria ma, tondũ rĩngĩ kĩrĩa ara advocate tikĩo niĩ advocateaga, no tondũ mũndũ ũyũ na kanua kanene ga gũkwendia ground rĩ, ũkoiga hai thiru, githĩ tiguo Facebook Gĩtagwo ya? Ke Hai tũtwarane. thiru, reke ndĩmũgũrĩre cai njigue ũrĩa aranjĩra. No we nĩ ũramenya wega thamiri yaku ndĩra Ndĩrĩ ho. Mũtirĩ hamwe. Koguo na mũnene rĩ, kũrĩ andũ accommodateaga for political sake, for political survival, atũrĩte ama accommodatĩte kuma No rĩu ndaramabatara. But rĩu ndaramabatara because he has nothing to lose. Koguo rĩu nĩ hĩndĩ ya kũmeaũra, kwĩyaũra completely. Nĩ ũrona Ona nyoka njiguaga yakinya mĩaka ĩho nĩ ĩũnũraga. Ĩgacoka wega. After every 6 months. Ĩ, ona kĩhigo gĩgĩthiaga kũrĩa Ĩthiaga irĩma-inĩ. nginya ĩkaruta Ũgũthithia mũkanye. Na ndwara Na ciothe. Na ndwara. ndwara ciothe. It is time for Uhuru Na njoya ciothe. to unleash. No nĩkĩ tũtarĩ tũraigua Arekererie kila nĩkĩ tũtarĩ kĩndũ. tũraigua Gathoni amwĩtĩte mũkanyuanĩra gacai na mwarie Gĩkũyũ? Atakĩmwĩtaga. Rĩu rĩ, Akamwĩra Nĩaratwĩta. ũkai. thikĩrĩriai. Nĩegũtwĩta. Nũĩ leadership kĩrĩa ithuothe tũkĩruta wĩra rĩ, kũrĩ andũ marutaga wĩra makĩnegenaga, kũrĩ mũndũ ũthambagia indo akĩinaga, kũrĩ mũndũ ũrutaga ũthambagia indo akirĩte. Style cia kũruta wĩra nĩ different. No gũkorwo style yaku rĩ tiyo yakwa. Niĩ ta niĩ rĩu ngĩruta wĩra nĩ nyinaga, nganegena, ngetana. Kũrĩ mũndũ ugaga atĩ ũcio ũranegena ndarutaga wĩra tondũ nĩ mũnegeni mũno. Nĩwanyita? Uhuru rĩ, style yake yahota gũkorwo ĩ different from the others. Na nĩ njũĩ we nĩ ũkũgwetete oiga atĩrĩ, nĩ ũiguaga kũrĩ andũ metagwo mĩciĩ rũcinĩ breakfast, nĩ mũiguaga kũrĩ andũ marathiĩte kũgeithia mũthee Moi kũrĩa mũciĩ, nĩ mũiguaga na mũtitũiguaga, tondũ style ya mũnene witũ nĩ different. You don't know what me and Uhuru talk about. You don't know what Faith and Uhuru talk about. Tondũ style yake nĩ kĩ? Ti show off. He is not a show off leader. Gũkĩnyuanĩra Strategy cia Uhuru rĩ, kũnyuanĩra gacai tihana cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo reke tũtige gũtinda tũkiuga atĩ tondũ ndetanaga, ndatwĩtaga, to mũhaka atwĩte. By the way, tondũ nĩanjĩrire ndware Gatharimani rĩ, nĩ kũnjĩta anjĩtĩte State House nĩgetha thiĩ njoe Gatharimani ndĩmũtwarĩre rehab? No. His style is different. But is work being done? Yes, it's being done. Koguo nĩ tũtigei kũhana ta tũra push mũnene kugaga atĩ ndetaga MP a Central Kenya, ndetaga andũ a Mount Kenya. Style yake nĩ different. Ta rĩu ona ngĩona All ũndũ we want, it is nĩ work. wahĩtana handũ, nĩwe nĩ thimũ oyaga. Ta rĩu ũhoro wa gathurua rĩ, thuthurua ici cia Nyandarua, they called me. Atata. Yes. Kayonaga. Kũrio nĩ kĩ Nyandarua. Kayonaga. Nĩkĩ mũraheanire thuruarĩ na inyuĩ mũracoka mũracianĩka? Makĩũĩ thuruarĩ nĩ No, na niĩ heane. ndaconokire No ndonire reke mũndũ. ngwĩre, Reke nyambe reke nyambe therie handũ haha ha No icio thuruarĩ. ndonaga ndonaga ciarĩ nene gũkĩra gĩthũri. Mũhe tu wakati nyambe therie haha ha thuruarĩ. Tũgĩikĩria. Njuge atĩrĩrĩ, Tũgĩikĩria. Tũgĩikĩria. Tũtanoka Nĩ tũkũingĩra ho. Tondũ no nĩ no ngũcomment rĩ, he kaũndũ ngwenda kũgweta ũhoro wa style ya president, leadership style yake. Yake. Na nĩ very important, hena bata mũno. Niĩ nĩ ngoretwo parliament na Uhuru na tũgakorwo twĩ ministers hĩndĩ ya Kibaki. Kibaki style of leadership yake rĩ, na nĩ ngũcomment rĩ, ndĩtiganĩte mũno na ya Uhuru e president. Kibaki, mũririkane, na tondũ ndarĩ kuo rĩ, gũtirĩ handũ mĩaka 10 arĩeta andũ a Central Province atĩ maranĩrie. Koguo na Uhuru atarĩ aretana rĩ, niĩ ndĩrona tarĩ ũndũ mũnene mũno. Twaikarire Kibaki ndatwĩtire na ona ndendaga kũigua ũhoro ũcio. Kĩrĩa gĩatũmire Kibaki a succeed rĩ, nĩ tondũ nĩ tũ understandĩte leadership ya Kibaki wega mũno na ũrĩa endaga na atendaga. Koguo handũ ha gweterera mwĩtwo rĩ, mũkamenya tũkũruta wĩra na njĩra ĩno, reke president anyite riboti nĩ tũraruta wĩra ũrĩa endaga wĩra ũrutwo. Inyuĩ tondũ nĩ mwĩ Uhuru ũrĩa endaga rĩ, mũtigeterere gwĩtwo. Faith, nĩ mwĩ Uhuru nĩ arahũrana na ũici na arenda wĩra ũrutwo na njĩra ĩno, mũteithieni. Aici acio me parliament tũkũnia tũu rĩ, nĩ inyuĩ mũkwanĩrĩra na Uhuru no kwetereire mwanĩrĩre nĩgetha nake take action, tondũ political burden yoiga acio macuhĩrĩire rĩ, Uhuru nĩ ũndũ wa political kĩrĩa rĩ, considerations rĩ, no aremwo nĩ kwamba gũ take action as an individual ĩgĩũka kuma kũrĩa rĩ, no inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmũhe reason ya kwaũra tũkũnia tũu. Nĩyo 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 niĩ ndĩra improve mwĩna Faith na Wachmuco, mũthiĩ mwaranĩrie, muge president rĩ, reke atuĩke, ndagatuĩke nĩwe ũrahũra andũ, reke ithuĩ Tũmũrumĩrie. Tũmũrumĩrie, na twĩna reason cia kũrumia, na ithuĩ twĩna facts, nĩgetha mũnene rĩ, tũmwĩre atĩrĩ, mũndũ, andũ aya nĩo marathũkia thirikari yaku. No nake These mũndũ are the facts. akĩrumagĩrio rĩ, mũndũ akĩrumagĩrio rĩ, nĩ aigaga njeci yake na hau thutha, nĩgetha ũngĩkĩgũthwo ũtuĩke fatal, ĩtuĩke fatal rĩ, nĩ kũrogotwo No. Kĩharo. Koguo rĩu no mũhaka nawe ũkĩrumio ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ingĩthiĩ ningwo ngundi ya nda nemwo nĩ kũhuhia rĩ, nũ ũkũndogota. Nĩekũmũrakara. Kaitũikĩria na tũgĩikĩria ũguo wauga nĩ ma, tondũ wa rĩrĩ, mheshimiwa Toro, nĩ ũkũririkana hingo ya Mwai Kibaki, atĩ ũngĩathire we wĩ mheshimiwa Toro ũthi kũmwĩra he kaũndũ kana na kana na kana na kana, nĩ akũragia atĩrĩrĩ, nĩ wĩrĩte James, nĩ mwarĩtie na John Njenga wa Karume na mũndũ ũgwĩtwo Mĩcũkĩ, no nginyagia ngĩakũrie ng'ania nĩoĩ leadership ĩno ĩho rĩ, nũ ũragio? Ketũikĩrie. Ketũikĩrie. Tũgĩcokereria rĩ, twarie ũhoro wa tũkũnia. Andũ nĩ marenda kũmenya gakũnia gaka nĩ karĩkũ. Ĩĩ. Rĩu tũtinatarĩria tũkũnia ũrĩa tũgĩkinya gakũnia. Nĩngwenda kũ explain kidogo Ĩĩ, tũkũnia nĩ kĩĩ. Haya. Tũkũnia nĩ cartels. Nĩ tũkwarĩrĩria. Ĩĩ, tũkwarĩrĩria. Nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio. Ndĩrona mũndũ ũranjũria. Ĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na nĩ ndũngĩigua ndeto ici kũndũ kũngĩ tiga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ũgũcaria na nĩ ũkwaga, no wĩkĩrire Kĩmũrĩ. Nĩ wakĩngenia mũno nĩ kwarĩria atĩ style ya mũnene ya wĩra nĩ different. Wandirikania handũ mwathani agĩtuoya tũgĩkũra, handũ ndarutaga wĩra na twarugaga mĩthuguiti, na style ũngĩokire kũu andũ othe mahuhaga mĩrũri, tondũ tweragwo ũhuhe mĩrũri wĩna mũthuguiti kanua. Tahuha. Ndũngĩhuha mũrũri. Reke tũikĩrie.